Togacokia ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku na ithuĩ nĩtwagicokereria oro wega thutha wa gukiumagara nigetha tukuhungire maria matinda makihanika thiini wa ituri itiganite cia bururi uyu. Ningi Gikuyu akiugaga mumagari ni wa njũa igĩrĩ kana kumagara ni kuona, na ningi kaguru kari ime gakirite kari muhu, na ningi niugaga gitindo kimwe kiri nda. Nitwagioka na kiondo kibembaine kia maria twatinda tugikuhaririria muthenya wa umuthi, no mbere ndaya reke twambe tumurike matemo maitu. Mamwe ma maria tukuhaririirie mutamburuko-ini wa Mohoro. Hamuna haja mpande ngazi ya stage munitusi. President gutamburukia guoko akiuria aria makoretwo makimunyururia gwitikira kunyitanira na kurimira urumwe wa bururi. Ati you can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu. Hakuna jamii, hakuna mtu wa kulipwa, wa kununuliwa ama wa kukodeshwa. Ruto gukirira aria makoretwo makimukirira ati ni aragura gicigo kia Mount Kenya, akiuga a Kenya mari na wiathi na ugi wa gwikuranira wega na uru. Minister wa githomo kwanirira kunyihio gwa fithi ya thukuru cia secondary na shiringi 8,500 kuri thukuru cia kibururi na shiringi 5,500 kuri thukuru icio ingi. Na President kuruguria mitaratara mieru ya kuhurana na murimu wa malaria. Amokira ngeithi cito haria hothe ukiri ni hwaini mwega turakinyitanira nawe thiini wa ceceni wendete ya Kameme TV. Ni kiondo kibembaine kia mutamburuko wa Mohoro twitikirie tukuihurire. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na ke mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wanjiko wa Njuguna. President Uhuru Kenyatta ni oritie atongoria a kiuteti metekere kugia na giikaro gia gwetha urumwe wa bururi ithenya-ini ria kumwerekeria miario ya kumunyarara. Uhuru urio kwaragia ri county ya Kilifi ni okiriirie atongoria aria makoretwo makionekana matekwiingiria kana kuingirania ndereti-ini ya uria bururi unginyitanira kugerera BBI. Kimani wa Ngũnjiri no ratuhingurira na riboti ino. Muthenya wa keri wa icera riake mwena wa gicũa-inĩ kuruguria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa nambere arĩ nĩ hamwe na kũheana title deed citanyihiire 2,000 kũrĩ aikari a Rabai kaunti-inĩ ya Kilifi. President Uhuru Kenyatta nĩ acokereire ndereti ya kũhinyĩrĩria ũrũmwe wa bũrũri ũmũthĩ, akĩũria atongoria arĩa makoretwo magĩtuhoka mĩario ya kũmunyarara gũcenjia meciria mao na gwĩtĩkĩra kũingĩra ndereti-inĩ ĩno ĩgiĩ kũnyitithania mũingĩ wa Kenya. Mimi niliambia viongozi tuketi. Hamuna haja mpande ngazi ya stage munitusi. Karibuni tuketi tuongee. Pahali wazee ukaa suluhisho yapatikana. Mĩario ĩno ya president yũkĩte o rĩrĩ ũteti wa atongoria makĩarĩra gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a, na ũteti wa ciama citiganĩte naguo no ũgucĩrĩirie ũrugarĩ mũingĩ, president agĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria bata wa andũ kũrongoreria ũrũmwe wa bũrũri. Naona hapa tumeketi, mimi sijali kama huyu ni ODM, huyu ni nani, hakuli ODM, mimi sikuli Jubilee, tunakula jasho ya kazi hii ambayo tunafanya. Tunaelewana? Kwa hivyo wale ambao hawataki watu waje pamoja, hawa sio watu ambao wako na suluhu ya shida. Kwa sababu suluhu ya shida yatakikana uketi uongee. Siwezi kukaa hapo useme siwezi ongea na wewe, wewe ni Mkristo. Siwezi ongea na wewe, wewe ni Muislamu. Siwezi nikae na wewe sijui ni wa chama gani. Na wĩgiĩ ũteti wa riboti ya BBI, Uhuru nĩ orĩtie mũingĩ kũmenyita mbaru mĩario ĩno ya president ĩgĩthiĩ mũgarũ na ũteti ũrĩa mũnini wake William Ruto akoretwo akĩhunjia
Ruto akihinyĩrĩria atĩ bũrũri ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku ma gĩgatiba ihinda-inĩ rĩrĩ. Na sisi tunataka Kenya ya amani, na hiyo ndiyo barabara na waomba wenzangu tuipitie na muone yale ambaye yatabadilika. Icera rĩa Uhuru gĩcũa-inĩ rĩũkĩte o rĩrĩ, nake mũtongoria wa ODM Raila Odinga akoretwo gĩtaro-inĩ kĩu kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio rĩu, na kũrĩa akoretwo akĩhũrĩra ndebe riboti ya BBI. Raila akiuga atĩ nĩ megwetha njĩra o yothe ĩrĩa ĩkũhotekeka ya kũhetũkia BBI, ona igoti rĩa gũcokia cira riko rĩngĩkaheana itua mũgarũ na matanya tarĩki 20 mweri ũkĩte. Watu wakitulia na wakikaa pamoja, kwa sababu shida ya Kenya ni mingi, na kutupiana maneno haitalete suluhu, ni kulete watu pamoja. BBI sasa ilikuwa imepelekwa kwa likizo na mahakama ilipeleka likizo. Sasa tunasema half time inakwisha, hiyo sasa timu itarudi tena, sio? Serege itarudi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte ndarĩ na bata na kũgũra Mũgĩkũyũ, na arĩa makoretwo makĩrekereria mĩario ĩno nĩ marahĩtia. Akĩaria rĩrĩa gũtũnganĩte na gĩkundi kĩmwe kĩa mũingĩ na atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Ruto augĩte arĩa mararekereria mĩario teno nĩ andũ maihũirwo nĩ ũkabira na matarĩ na kĩoneki oro gĩothe kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Nũngari wa Kamau na ndeto makĩria. Mĩario yano ũkombore Mũgĩkũyũ no ndũngĩmũgũra ĩrĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ arĩa marang'ethera mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe mũrarakĩte gũkũ akiuga arĩa mararia mĩario ĩno nĩ andũ a kũhĩngĩca mũingĩ. Ni Wheelbarrow ama ni BBI? Watu wengi viongozi ambao kidogo wamepungukiwa na mbinu wanaanza kusema unajua jamii hii haiwezi kununuliwa, inaweza tu kukodeshwa. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tafadhali tuache matusi. Will back you because you do not believe in tribal balkanization. Kũringana na Ruto, mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ andũ ogĩ na matingĩgũrwo nĩ mũndũ nĩguo matue matua ma ũrĩa magathura. Gũkũ akiuga handũ ha kũrekereria mĩario ta ĩno ya gwakĩrĩria rũmena ni kaba mũndũ angĩkira. Hakuna jamii, hakuna mtu wa kulipwa, wa kununuliwa ama wa kukodeshwa. Wananchi wa Kenya wako na akili na wanaweza kutofautisha kati ya wale wanapeleka Kenya mbele na wale wanapeleka Kenya nyuma. Ni watu tuko na bidii, tunaamuka saa 10 kujitafutia na tuko na heshima yetu. Na ndio tunataka Your Excellency the Deputy President, Mungu akikusaidia kupitia kwa hao wananchi ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, urudishie sisi heshima yetu. Mĩario ĩno no yonekete gũkĩrĩrwo nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa manyitaga Ruto mbaru gũkũ makiuga Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra na to mũhaka aheo mbeca nĩguo atue matua make. We must know we are not bought and we are not rented, and they must know their time has come to go home. Sisi hatutaharibiwa jina na watu ambao wanatembea wakisema ati you can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu. Ndeto ĩgiĩ mũbango ũrĩa ũrathugundwo wa gũthiĩ igoti-inĩ nĩguo gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gĩkorwo gĩgĩtĩrĩrio kumana na hahũ ya kũra kwa imwe cia icigo cia ũmbunge. Atongoria nĩ morĩtie Kenya meharĩrie kuona gũtirĩ ũndũ ũkarũgamia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Hatutakubali kuongeza hata siku moja. Hiyo hapana. Ikifika August tarehe 9 sisi tuko kwa laini ya kupigia William Samoei Ruto kura ya rais. Mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni nĩwe wĩrĩga kũhithũria ndeto ĩno ya gũtĩrĩrio gwa gĩthurano gĩkĩ na gĩtũmi kĩa atĩ matingĩtĩkĩra kũrika gĩthurano-inĩ matambĩte kwĩrwo kana icigo cia ũmbunge
iria ciarĩ ininwo kumana na ũnyihu wa andũ nĩ ikagitirwo, no atongoria Tanga marauga haha harĩ na kĩiho kĩumbĩke. Because we love the deputy president also, the way we love our president, because we have seen him working with us closely. Yeye pia ametupenda, ametufanyia kazi nyingi na alikuwa msaidizi safi, hata sahi msaidizi safi wa rais wetu. Ruto na atongoria ya marekereirie mĩario no hĩndĩ ya gĩikaro gatagatĩ kao na gĩkundi kĩa mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Uria wari muthikafu munene wa kanitha wa PCA Dagitari David Gethi niwe wa ica ikuhi kwanirira itanya ria gukahuranira giturwa kia utongoria mwaka ukite hari namba nene ya atongoria aria maniriire kioneki gia gukahuranira giti giki guku bururi-ini. Kuringana na ataramu wa maundu ma kiuteti, kwiyumiria kwa namba nene ya huraniria u president kuma gatagati ka wa bururi kumanite na gukorwo president Uhuru Kenyatta ni atanyitwo kuhuruka wira mwaka ukite, no hihi aria othe meyumirite gicigo-ini giki mari no ritu o wothe wa kiuteti. Mohoro wa Gunya na riboti ino. Uteti wa gĩtaro gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ ũtanyĩtwo kũnyita itemi inene harĩ gũtuithania maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, makĩria kumana na namba nene ya aikia a kura arĩa meyandĩkithĩtie gĩtaro-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũmwe na gũkorwo President Kenyatta nĩ atanyĩtwo kũrĩkia itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani mwaka ũkĩte. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ, namba ya arĩa maratanya kũiyũkia ũtongoria wa gĩtaro gĩkĩ ĩthiĩte na mbere kuongerereka mũthenya thutha wa ũngĩ, kũrĩ andũ ana kuma gĩtaro gĩkĩ marĩkĩtie kwanĩrĩra kĩoneki gĩa gũkahuranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Any other person kana mũndũ ũngĩ o wothe ũrenda kũnyitithania rũrĩrĩ o wothe nĩ aheo mweke. Tũtũrũme nĩ tũrekwo, nĩ andũ tũtegwa tũtũ nĩ tũrekwo tũrũra, nĩ tũrũgarũge, nĩ tũrekwo mũndũ wothe, as long as ararũgama akauga nĩ tũrenda tũnyitithanie rũrĩrĩ rwitũ. Niĩ nĩ kumĩra ndĩroimĩra, na that is my first move nĩ kwĩra Kenyans haha ndĩho. Rĩu from there nĩ gũcoka gwĩciria gũcoka rĩu gũthiĩ na mbathi ĩrĩkũ. Nĩ mbathi ĩtagwo independent kana nĩ mbathi ĩtagwo kĩama. Kwa finally ona maĩko marĩa 5 kana 6 tukarigia ona mũndũ ũmwe very strong wa gũkorwo agĩthiĩ metha-inĩ ya kwarĩrĩria rũrĩrĩ, kwarĩrĩria Gĩkũyũ, Embu na Meru thĩinĩ wa ũgai yake kĩa bũrũri. Agakorwo arĩ mũndũ ũmwe, no for now reke andũ maumĩre na maumĩre marĩa ingĩ biũ. Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Mũturi nĩ ũmwe wa arĩa manĩrĩire kĩoneki kĩao thutha wa kwamũrwo ta mwaria wa Mount Kenya, ũndũ ũmwe na gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria arĩ na kĩama kĩa Usawa kwa Wote. Mwonjoria Jimmy Wanjigi na mũthikabu wa tene wa kanitha wa PCA David Gethi nao makĩanĩrĩra cioneki ciao ta ici, gũkũ ataramu a kĩũteti makiuga namba ĩno ya kuongerereka na makĩria mbere ya mwaka ũkĩte. Reke andũ moke, the more the merrier, moke marĩ aingĩ, tondũ kĩrĩma nakĩo kwĩ kura milioni 8, na kũrĩ kura milioni 8 ite icio keki ya bũrũri ĩkĩgayanwo ndĩagĩrĩirwo kũgayanwo andũ a kuma kĩrĩma-inĩ kana Mount Kenya, Central Kenya matarĩ ho. Ndereti ĩgiĩ gũkorwo na njĩtũkano gatagatĩ ka atongoria a Mount Kenya ya irathĩro na ya ithũĩro nĩ ĩgwetetwo ta mũhĩnga mũnene harĩ mĩeke ya othaya, rĩrĩ kwĩyumĩria kwa atongoria aingĩ kũgwetetwo ta gũkorwo na ũhoti wa kũnyitana na kũrehe mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ wothe hamwe. Ũngĩgathiĩ 2022 tũtanyitanĩte, Mũgĩkũyũ, Mũmbere, Mũembu, Mũmĩrũ, Mũtharaka na arĩa andũ othe maikaraga kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, tũngĩgathiĩ na kũu 2022 tũtanyitanĩte, ũgakorwo ũrĩ mũico witũ ta rũrĩrĩ. Tũtigũtigithũkanio na ũguo twĩtaga agema kuma tene tũgũikara tũrũgamĩte. Mwaka wa hiti ndũheanagwo rigĩ. Thaa ici ũguo no tũhana ta tũrateithania na andũ angĩ mena engĩ nakĩ, no rĩu tũgakinya andũ macoke mathingira merane rĩu mwaka wa hiti watigia mĩeri 4 kana 3, rĩu andũ nĩ macoke kwao macire. Niĩ akwa nginya ũmũthĩ njĩtĩkĩtie Mũgĩkũyũ kuma kona ciothe cia bũrũri agaikia kura gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Arĩ mĩeri 12 ĩtigarĩte mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, namba ya anyoteria gĩturwa gĩkĩ nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka na makĩria, rĩrĩ ũteti ũgĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya.
Thengio muno makiria mora wa gunya ni gututirihira ikereka ria mbere ria mutamburuko wa mohoro. Reke twambe tuikirie oro hanini ni tugucokereria thutha wa kuoya nditi. Unaitwa nani? Naitwa Kiptriki. Tunataka nini? Tunataka goli. Tukilemewa? Silver. Kiki umana? Basi bronze. Very good. Nataka utoke hapa Nairobi hadi Tokyo, Japan. Are we together? Tuko together. On your marks. Get ready. Go. Unafanya nini? Niko Mombasa road, naelekea airport. Enda. Sasa hiyo ni nini? Ni ticket, nataka kuoverlap. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩ ũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda ũkeyũria nĩ kũ ũngĩona na thogora mwega. Ndũkarĩo nĩ mũtwe rĩngĩ nĩ ũndũ Ginland Housing Development Company marakũhe offer ũkagũra na thogora ũtangĩcirĩria. Buroti cia mwena wa Kilimambogo ndagĩka 20 tu kuma Thika Town rĩu cihũrĩtwo ithanwa ũkenderio kwambĩrĩria ngirigana rĩa 50. Mwena wa Gĩkumari o hakuhĩ na Kamakis ũrenderio na thogora wa ngirigana rĩa 60 peke yake. Haha Rwambũri kilomita 8 kuma Limuru Town ũkaheo offer ya 430. Ũkamĩtukĩ ndũgatigĩrĩrwo tondũ offer ĩno nĩ ya thikũ 10 tu kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Kwĩgwatĩra offer ĩno hũra thimũ kana ũcere wabici Githurai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station Millennium Building. No ũcere wabici to Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Sasa hivi ni mida ya tatua tatu 100 bonus. 100 bonus nazungumzia nini? Unacheza na 100 yako. Nafasi ya kwanza ni draw ambayo inapigwa baada ya kila nusu saa, na hiyo draw uko na nafasi ya kushinda 30,000, tunakuongezea 15,000, inakuwa 45,000, unaipata papo hapo na unaenjoy. Nafasi ya pili ni kupitia Tatua Bonanza Live. Every time unapocheza na 100 yako unapata nafasi ya kuungana na sisi ndani ya Tatua Bonanza Live, na pale ndani ni kushinda. Spin the wheel kule pesa, ama chagua nambari uende nyumbani na bidhaa. Tatua tatu ni rahisi kama 1, 2, 3. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. We were born for this moment, to make the impossible possible. To create moments that inspire and live the thrill of excellence. Forget the past, for the future awaits. This is that moment we've all been waiting for. The Olympic Games Tokyo 2020. It's go time on GoTV. Love it. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe
kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tugacokereria oro ringi tikira ngonyite ogeni ni mutamburuko wa mohoro a Kenya milioni 1.7 nio moritwo ni mawira mao kuma riria king'uki gia COVID-19 kiaingirire guku bururi-ini. Riboti ino irekereirio ni ngwataniro ya andikani niyo Federation of Kenya Employer, oho makionania guoya wa nambeno kwambatira ona makiria angikorwo mitaratara ya kuigana ndi kugathikwo ni thirikari. Thegia ya kuhutia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nene kĩng'ũki gĩa COVID-19 no gĩcũngĩrĩirio kunderi wa mĩeke ya mawĩra, na to ũguo tu andũ aingĩ nĩ marũgamirio mawĩra na gũtiga famĩlĩ nyingĩ hatĩka-inĩ. Kuringana na ngwatanĩro ya wandĩkani gũkũ bũrũri-inĩ FKE, a Kenya makiria ma milioni 1.7 nĩo matete mawĩra mao gũgĩkinyĩria mwaka mũhĩtũku, na namba ĩno yahota gũkorwo yongererekete na njĩra nene mwaka ũyũ. Right now we are facing the fourth variant, which they're saying is even more lethal than the earlier one. So the stability, the instability in the labor market makes it very difficult to operate in a stable, predictable manner. The employers and business in particular is really not operating at optimal levels. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno Jacqueline Mugo augĩte kũrĩ na ũgwati mbere kuona mũthemba mwerũ wa COVID-19 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gũtirĩ kũramenyeka rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩkahuka kaimana. We recognize that we need to strengthen the health care systems and health coverage for most Kenyans. Ihinda-inĩ rĩu nĩ macakaĩte kũgathĩkwo kwa magoti makiria, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra, na ndeto ĩno ĩtangĩmũrĩkwo andĩkani aingĩ nĩ mekũremwo kũrĩha aruti ao a wĩra. So until we reach a stage whereby we have been able to come out of the COVID-19, then should we start reversing those tax measures that were put in place. We know they were temporary, they were meant to last until we start seeing the effect of the COVID-19 beginning to reverse. We'd like to see an approach that brings stability in the labor market, so that you know which regulations, which laws, which taxes you're dealing with, and you can plan for a financial year without having very many new pieces of legislation coming up and having an impact on you as an employer. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩke ũrĩa wothe ĩngĩhota nĩguo kũrehe njanjo cia COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, kuona andũ mamũkĩrĩte njanjo ici gũkorwo arĩ ũhũthũ kũregeria mamwe ma mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũhĩtana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Arine yanĩrĩire kũnyihia marĩhi ma thukuru na ciringi 8,500 kũrĩ arutwo a thukuru cia gĩkĩro kĩa kĩbũrũri. Rĩrĩ arutwo thukuru-inĩ ingĩ arĩ hamwe na thukuru cia extra county na thukuru cia county ikĩhinyĩrĩrio kana ikĩnyihĩrio marĩhi na ciringi 5,500. Riboti ĩno ĩheanĩtwo nĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtaratara wa gĩthomo wa elimu scholarship. Gina wa Wadurwa na ndeto ĩno. Mwaka ũyũ arutwo 45,000 nĩo maraikĩtie ihoya makĩenda ũteithio rungu rwa mũtaratara wa thirikari wa gũteithĩrĩria arutwo arĩa matehotete, no arutwo 9,000 maronire mĩeke ĩno. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtaratara ũyũ, Minister wa Gĩthomo George Magoha augĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo aya maracagũrirwo kuma icagi-inĩ mĩciĩ-inĩ mĩnene ta Nairobi, Mombasa, Gĩthumo, Thika hamwe na kũngĩ. And I want to confirm that all the 9,000 students you see here are most deserving, and that there is another layer or maybe another 9,000 or so. Na kuona namba nene ya arutwo arĩa maraikĩtie ihoya makĩenda ũteithio matirĩ marona wa kũmatamburũkĩria guoko, Magoha nĩ orĩtie thirikari cia kaunti kũgathĩka mĩtaratara ya ũrĩa arutwo aya mangĩteithĩka.
We have the CDF, the national government CDF, where politicians should not give and dish these scholarships according to their cronies. I would want to persuade them to ensure that they go where the rubber meets the road. Akiaria ciĩgiĩ meharĩria ma kũhingũra thukuru kiumia gĩũkĩte, Magoha nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ gũtirĩ mũrutwo ũbatiĩ kũingatĩrwo marĩhi ma thukuru. Oho agĩtarĩria ũrĩa thirikari ĩnyihĩirie aciari marĩhi, kuona mũgarũ na hau kabere tamu ĩno ĩgũkorwo arĩ nini na makĩria ma ciumia 8. For national schools, you pay 8,500 shillings less. And for all the other schools, you pay 5,500 shillings less. Magoha oho akĩruta mũkana kũrĩ arutani arĩa maretia aciari mbeca nĩguo kwandĩkithia arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE, mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. I hope everybody, there are a few people who have not registered for exams, and we are about to close in a few days. It is free of charge because the government is paying everything. So those who are asking for money are just wicked souls. Maya magĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya kwandĩka arutani wĩra TSC yugĩte ĩrĩ na matanya ma kwandĩka wĩra makĩria ya arutani 8,000 nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo. Rĩrĩ arutwo matanyĩtwo kũhingũra thukuru tamu ya mbere ya mwaka ũyũ kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Bũrũri wa Kenya wandĩkithagia ikuũ makĩria ma 10,000 o mwaka iria ciumanaga na mũrimũ wa malaria, na nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ thirikari nĩ ĩkĩrĩire mĩtaratara ya kũhukia mũrimũ ũyũ gũgĩkinyanĩria mwaka wa 2030. Ihinda-inĩ rĩrĩ muoroto mũnene nĩ kũnyihia ũtheremu wa mũrimũ ũyũ kuma gĩcunjĩ kĩa 8 nginya gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana. Ũmũthĩ President Uhuru Kenyatta akĩrugũria mĩbango ya kũhũthĩra macini cia drone iria irĩhũthagĩra icigo kana irĩhuhagĩria icigo iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩguo kũraga rwagĩ rũrĩa rũtambaga kana rũkoragwo rũgĩtambia mũrimũ ũyũ. Wanjirũ wa Boro nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Mũrimũ wa malaria nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa yũragaga andũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩhang'o ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ ĩnyitithio thing'a na njĩra nene nĩ thirikari. Makĩria ma kaunti 20 iria irĩ mwena wa Nyanza, Western na gĩcũa-inĩ nĩcio ikoragwo igũmĩirwo na njĩra nene nĩ mũrimũ ũyũ thengia ya kambeini ĩrĩa ikoretwo ho thĩ yothe ya kũhukia mũrimũ ũyũ wa malaria gũkinyĩria mwaka wa 2030. Kwa ihinda rĩrĩ ũtheremia wa mũrimũ ũyũ ũrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana na muoroto mũnene nĩ kũnyihia ũtheremia ũyũ nginyagia gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana. Kenya arĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mamũkĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 48 harĩ kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo, TB na mũrimũ ũyũ wa malaria. Harĩ kũgacĩrithia mĩhang'o ya kũhĩtana na mũrimũ ũyũ, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ arugũrĩtie macini cia drone iria ihũthĩkaga kũhuhĩrĩria dawa ihumo-inĩ cia rwagĩ kaunti iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Tumezoea kupigana na malaria, ni kuweka net kwa nyumba, ni kufanya mambo mengine, lakini sasa tunataka kusema ya kwamba tunataka kupambana na jangwa hili kule ambazo hii lava inakuwa, na ndio isisemekana ya kwamba kuna hata haja ya mama ama mtoto kulala chini ya net, kwa sababu tumemaliza hizi lave pahali ambapo zinazaa. Mashini ici nĩ kũhũthia wĩra na kũhanyũkia mĩhang'o ĩno kũrĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ciothe 47 kĩhetwo wĩra ũyũ. Mĩhang'o ĩno ĩgũtwarithio na mbere kaunti iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Wale ambao wana uwezo wa kutusaidia kuhakikisha ya kwamba huu ugonjwa ambao unaua Wakenya wengi zaidi kuliko ugonjwa mwingine wowote
nyinyi vijana ndio mtatusaidia kwa hiyo vita. Gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi ni atugeretie mutaratara uyu na ni undu guteithiriria hari guthaitira mioyo ria yuraga kumana na ikuo cia murimu uyu. Za jadi zimetumika katika kupambana na malaria, lakini kuna changamoto, maana kuna sehemu zingine ambazo ni ngumu kuingia watu, hususan katika kutaka kunyunyizia, kiwa ni mabawa, kiwa ni sehemu zote za maji. Na hakika hii mbinu ambao unaizundua hivi leo itasaidia pakubwa sana. Ado makiria ma milioni 1.8 nio marwarite murimu uyu guku bururi-ini na o mwaka ado 10,700 ni makuaga kumana na murimu uyu. Girifotera Kameme TV rotorako ni Wanjiru wa Foro. Tugucokereria thutha wa ihinda ritari coho tukunengererie maria tugitigarĩtie thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamiti. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩtũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta. Nĩ ũkarĩaga maciaro ma wĩra waku, irathimo na kũgacĩrithia nĩ igatuĩka ciaku. Mũtumia waku agatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno. Arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩiniĩ, ciana ciaku ituĩke ta nguna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra *811*393#. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria, tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrauga Dynasty na Hazara rĩ, nĩ kuga ithuĩ Kĩrũa kũhihwo mũrĩo. Njĩtagwo First Officer Jeff Njoroge. Karibu thĩinĩ wa Kĩrũa Outdoor Arena Concert Experience. Nĩ gũkũngũĩra ũkenya witũ na ndumo mwaki mwaki. Wathĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩire igũkũ ya mwaka. Mwaka ũyũ ũragũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria ũtukũ thaa 4. Hear my anchor in life's ocean, but most of all, hear my best friend. Live on stage, Man Rwagi. Ni malaria makwa ni maria mega. Maya urahũra maya. Maya. Let's get together and feel alright. Nĩ ngatho mũno makĩria tũgacokereria tũgĩthiĩ na mbere. Iganda 40 nĩ ihetwo mũkana wa kũhingwo nĩ ũthũkangia wa njũĩ nĩ rũhonge rwa NEMA thutha wa mũciĩ wa Nairobi kũmũrĩkwo nĩ ũthũkangia wa njũĩ na maĩ ma cioro na ndawa iria tũgĩtaga chemical kuma iganda-inĩ.
Mukano uyu umanite na riboti ya muthurimi wa mathabu ma thirikari ikiuga uthukangia wa njũĩ ici kuri na uhotekeku wa kuharagania uhuthiri wa mai ma demu ya Thwake iria irakwo kaunti-ini ya Makueni ya muigana wa ciringi bilioni 82 na iri na uhoti wa kuiga mai makiria ma lita bilioni 600. Gitawa Wanjiko na ndeto ino. Njũĩ cia Ngong'u, Mathare na Rang'ata nĩ ihumo cia maĩ ma rũĩ rwa Nairobi, na kĩambĩrĩria gĩacio maĩ maya makoragwo marĩ matheru. Kilomita nini kuma ihumo cia njũĩ ici, maĩ maya makambia gũthũkio nĩ kemiko iria cinagĩrĩrio nĩ iganda itiganĩte njũĩ-inĩ ici, na gĩko gĩa cioro kuma mĩciĩ-inĩ na mwena wa itherero njũĩ ici ikeitĩrĩra rũĩ-inĩ rwa Nairobi. Mũndũ ahũra cioro kũrĩa rũgongo kwa DC kũrĩa kũngĩ, kĩu kĩoro gĩũkaga straight gĩthiĩte kĩingĩrĩte karũĩ gaka mũkuri ũyũ warĩ karũĩ gathiĩ kanyitana na Enjore Mune ĩrĩa yumĩte harĩa Buruburu ĩkaingĩra mũtitũ ĩgathiĩ kanyita ĩgetwo Kadisi kanyitana na Athi River. Aya na gatributary ke haha na gatributary kau gatirĩ kang'ara maĩ ona gũtuĩka maĩ mako ti maĩ ma mbura nĩ gĩko gĩothe kĩa Ngong'u. Rũĩ rwa Nairobi naruo rũthereraga na gũitĩrĩra maĩ maruo rũĩ-inĩ rwa Athi, rũrĩa maĩ mamwe maruo nĩmo marongoreirie kũihũria demu ya Thwake ĩrĩa ĩrakwo kaunti-inĩ ya Makueni na muigana wa ciringi bilioni 82. Kwĩna ũgwati mũnene mũno wa gĩko kinya riciĩtie ngiuma haha dam site ĩno ĩingĩre maĩ-inĩ macio na kũrĩa kĩanda ikamba-inĩ andũ maratega thamaki, andũ nĩ maratwara ng'ombe ciao kũnyua maĩ, ng'ombe icio cianyua maĩ igathiĩ igakamwo, andũ bado makanengerwo iria rĩu kana nyama kana thũkũma irarĩmwo no irarĩmwo na maĩ mena riciĩti kana mena chemicals itarĩ njega. Demu ĩno ĩna ũhoti wa kũiga maĩ makĩria ma lita bilioni 600 na kũguna makĩria ma andũ milioni 1.3, no ĩrĩ hatĩka-inĩ ya kũharagana kuona maĩ mayo ti magĩrĩru kũhũthĩrwo nĩ mũndũ ona nyamũ. Gũtirĩ maica mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere, gũtirĩ nyamũ iria ciĩtagwo tũtambi tũrĩa tũkoragwo rũĩ, gũtirĩ tũngĩkorwo tũikarĩte maĩ-inĩ ta maya mena gĩko ũũ, na nĩ tũmenyete atĩ nĩ ithuĩ tũrongerera pollution kana sewage ĩrĩa tũrarekereria kuma mĩciĩ itũ nĩ ĩroka gũthũkia rũĩ rũkahana ũũ tuona haha. Kũringana na ataaramu a wagĩrĩru wa maĩ, ũtũmĩri wa maĩ me gĩko ũtigaga bũrũri ũtete ciringi makĩria ma bilioni 40